Mishesheni ya Inoro TV. Wakawa 2017 ulelo la FSN ya Inoro TV eno ni tavalira ya kimuli ni tuwalia kwa jita kwa Michael Jega ni gesiria ni muke idea wega na tuwe na jabaya wira haha otole alimutugo Michael Jega oro alusini ati ino ni kwa kwa yaga tatu ni kwa kwa yaga na did that thing doli orali igika zainu hati umeza takari hizi ya giu wakule ya kire ere ule no kere atu tamagete kire atio nani no kekewe ko kere hau na ho mwena ro kitu kira kainyara mwena nyo mwode Michael Jega tuwe nageni ota mutugo zine waki mwere kia Inoro zine wa Inoro TV tuwe na gako ya rurili nina waka unte kore ya Muranga ona bosabina wajiru asake karibu sana zine waki mwere kia Inoro thank you no kekai diado Ibe kai erori ya Inoro TV itago wajiro wa shere kana maito wa kaunti ya Murang'a na ndake heo li toligere maito wa rurili na ndake na ligene te okuro diha mudanya wa mudi tolige shigi vururi karibu sana dakitari wawe omuri oki netuwele gaine no kiugate inyueni nyumu wadi yako le hiri kari hado hayoka kore ya mure na mwago mokire gaibia erori ya Inoro TV ya kamono deirito otogu wa izwa itago dakitari Wale roa muriuki wito ni Murang'a county kogo teika na leti na maito haha na tena maito haha gutiri horo shuge jodo ki muri mo kere ya ni ko muri asine thank you nige twena tuta richard ne mo taramu wa maudu megyo gitiri na ne mo mera waragya ikoyo karibu sana tuta richard mtigeide ke muno ero de Inoro Ogo mwakiro ni dirito ni ditawo tuta Richard. Tuta Richard wito ni longo not kore ya hakuwe kirima kia ihoro. Tupaka tuta Odhiambo? Tuta Ocheng Richard. Ok, Ocheng. Yes. Nikitwe na mwashimua Francis Kiko Ojeka, mbuga mudhure kore ya Gatodo North. Karibu sana, dhino wake mure Inoro TV. Mega muno, kakia jaydiye adikiriye tu, hasa jaydiye doga tu nodhi ya dhari ya maroma, na agadore kitodo umudhe mza nye tuita ashu NSD mza nye wamuhu adume ya rile tushoka kuiga ituwele huli na tuwele dhirikari ituna tuihoele karibu sana maiko maigua olea mweshimu uwa ati adume ya rile masoke kuiga nungu vuloli weki atia uhone na ugu nungu tereda kwa delia umudhe nye wa umudhe ati vuloli uwito kwe na mulimo na ni mulimo munene na mulimo usiole uletuo nigomo delito o hadu hothe hathi kaundu adu makagoma bulia hiyo na hau hanyu adu makagoma adu makagoma nironire moro ate adu eri mari nguo makarokera iganda cia adu magacina ngari 15 magacina ngari magacina property cia adu magacina indo cia adu mundu uthithineire indo ciake riu ona hakinyete handu riu gutiretwo muingi wa gathagu kuretwo muingi wa mathigi tondu andu no mathigi maroe handu no muingi muingi o handu wakinya no mathigi maroe reke twambe tuone migomo iria ikoretwo iho ica ikuhi Yeah.
mbisa isi yorona hau osio urare mudanya nwa iyo na nitrai na mweshimu wa moro haha Derito Ira mudanya wa Ira mudanya wa Ira na yetomi kia ado magome na masine gari isi yore nekutu ikati hemu doa kinyiruo ni viki viki na neroli ya kabuni yonyo ya kikodhile mudo wa viki viki na adwa viki viki makiogana na magedhie kabuni yonyo right play mudanya wa Ira comply na mavi kabuni yonyo marasi na gari ikuminaidhano iragita Land Cruiser ho hadhara ya mamilioni mapesha tusoke tura migomo wege ikoretwo iho kuma mweli ithano mweli wa 12 mwaka ucio urathirire ndumegwitwo nurses na aligitani makigoma na magithie mugomo na makiuga ni marenda nao kukiongererwo mbeca makiga mirothe tulio hau ni wasio ni ukuona tulio hau mweli 14 December mweli mwaka ucio urathirire nurses nao makigia na uiguano na thirikari na magicoka wira mweli emwe umuthi riu mirongo enana na mugwanja ona maikitio thiini in fact ni thiku mirongo enana na mugwanja manyanya matigaria thiku igiri mieri itatu ithire ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtwerethera haha no tũrĩ o hau rĩ na haha nĩho ndĩrenda rĩu tũingĩre tondũ mweshimiwa nĩ tũthiĩte nja na tũgathiĩ na tũkaria na andũ na mũingĩ na kambuni ya Royal Media Services Inoro TV Citizen TV na redio iria ingĩ ciothe twĩ nacio tũgakorwo na mawoni ma mũingĩ na mawoni ma mũingĩ rĩ tũkathiĩ tũkoria andũ atĩrĩrĩ atĩ Kenya kana bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ kũũtwara tũraũtwara nduma-inĩ na ũũ nĩguo andũ marauga reke tuone ũrĩa andũ marauga 49% ya ũthuthuria wa mawoni wa ma mũingĩ 49% kũringana na andũ megwĩtwo Ipsos kambuni ya Ipsos marauga atĩrĩrĩ atĩ 49% ya Kenyans marauga atĩ bũrũri ũyũ tũraũtwara nduma-inĩ na bũrũri ũyũ ũratwarwo nduma-inĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩho ũguo nĩguo marauga na andũ 40% nao makauga atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũratwarwo ũrĩa kwagĩrĩire kĩndũ 9% makauga o matiũĩ na percent ĩngĩ ya andũ 2% nao makauga matiũĩ ona matirenda gũcokia kĩũria ta kĩu aya tũkauma hau tũgoka tũgathiĩ gwĩ strategic research and communication kambuni ya strategic research and communication nao twamo mathiĩ moria mũingĩ rĩ mũingĩ ũrauga ũũ 57% ĩrauga atĩ bũrũri ũyũ ndũratwarithia ũrĩa kwagĩrĩire na bũrũri ũyũ ndũroya makinya marĩa magĩrĩire nao 30% nĩo marauga atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire andũ 10% makauga o matiũĩ kana bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ wega kana ndũrathiĩ wega nao andũ 3% nao makauga ona matingĩenda gũcokia kĩũria ta kĩu rĩu Derito hau nĩho ũhoro ũkinyĩte na tugaga numbers citihenanagia gũkũ ithuĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ namba na nĩkĩo kambuni ya Royal Media Services ĩkahe wĩra makambuni marĩ igweta bũrũri-inĩ gwĩka ũthuthuria nĩguo tũkĩaria na eroreri a kĩmũrĩ matigakorwo me matũhũhũ na mheshimiwa Sabina Wanjiru Wacheke harĩ moimĩrĩra ta macio rĩ tondũ ũkĩrĩ mũmbunge na kaũntĩ thĩinĩ wa Murang'a na mũndũ ũnyitanaga thirikari ĩno mbaru mũno rĩ rĩrĩa ũkũigua namba ta icio rĩ figures ta icio rĩ nĩ waigua ta hau arĩ ho apathĩra ũkĩra kejuge ni ndeto yake hakuona atĩ no ake kuna kinya gimra igwa bro ndura thi wega na dio yake woko research ino na yori hiyo atoro dio di mundo ndo ndo ngara na kya kajuria ni gukuringana na kure yake na no nyende kumenya muno yake ro ni amata ngeketwo ni miaka ino age group demographics ni ado miaka iga na maraigwa ni guthiete wega ni guko yo tugithia go tondũ nĩ kũringana na muonero wa maũndũ kana hihi ona ĩrĩa mũndũ arĩ no nyambĩrĩrie kuuga atĩrĩrĩ
uhoro uyu twabiriria wabere wa migomo na maundu maria mangimaroneka no matume a Kenya maige ngoro na migota kutarathie wega no ni wega tuyurie kigumo kia maundu maya mothe mokeire ha kuragwo nderitu igithua ndongoria itikinyagira nyeki na ni tugite na bururi wa a Kenya marendo kuona mauru andu ingi mataraga muimwo matitaraga maheo na twina thirikari ya Jubilee rokire na katiba kero na katiba kaka kero nuko kire na challenges na maundu mega na maundu mamwe me maritu wabere ni ati kahinda ni gaka mahinya maria mari na president ni manyihirio biu ukaigua president ni roiga ogonita borithi mathima report mundu agathi goti ni kwa matiko report kwa ndari na hinya kana stamina tore yari kwa rawa hombere wakeri tukishoka tukiena county 47 ili itali hombere tukishoka tukigea tuwe na MCA na tuwe na MP tuwe na iturua nyigi muno kogwo ohoro wako ira ngoro no irio ngoro ni MCA wanyu ukaigua bururi ndwathi wega kana ni women rep wanyu kana ni MP kana MP tani makirio kana gavana so na gavana 47 ari aginya mwe president ya gidipo ono mwaga niki uroka kwa kota hoete rutha na magiuka na na maundu ma mabendera na maundu maingi muno na ni magikosa gaja na maundu maria mangi magatindika mwananchi na gwishiria thero ra munene tuna gona thirikari no itu tiko korwa ati hihi thirikari ndu tuita wira tondu ramenya tu ire thirikari yari hau kabere yari ya nuthu mugate kwa ginya ndu gutithigana ona ndu mangi gucokia thirikari ino na thutha mari thirikari ni tondu thirikari tu atia tendo the magibutiwo wira no ginya mundu ari haga ndu akikahora kahora kwa tu ona ndu thini wa thirikari ona mara sabotage effort cia thirikari no undu ri munene ni atiriri hidi ya gwakinya ati andu marathi migomo ni gwakinya ndu matiraigwa ni maraigwa gutiagirire kenya mbe jo example mugomo wa marigitari thirikari ya Jubilee yaingira na CBA ya marigitari na ndagitari haha ni kwari uhoro wayo marari uhoro wayo ri kamwira esailitwo kana itwikite affected ri gwituika health services ni ciatuika fully devolved kwa mwaka kahinda ni gakaona korwo ni thirikari na ni rari uhoro wa marigitari ri thirikari nene kana ya bururi yagirwo ni kwari marigitari ma Kenyatta marigitari ma Moi Rifaro na marigitari ma spinal injury hospital kwa mwasi wa giyo dhele medu nguwa magavana no CBA kiretuwa kirole na national government ya kitu na national government nore ugodi ya terele omuthi na lewe gatuwa liha okoroko kwa inoro radio na heka udumwela metena inoro radio mutana reka nila kauduka ule nware huku kwa inoro TV na kongo wage na mune na waku mweru na nwe ugo kula kamushara kani okuli huku dogesho kwa mune dani na kareko na inoro radio na urede ni waka huku kwa TV kongo wadi yedhe ni waka untiri ugodi na terms zero na kongo mudu lo kwa dikite mudu ucio rĩu munene waku kahinda-inĩ kau ndũngĩthiĩ ũguo nĩ tweranĩte na gũtiahingire na rĩu mweranĩte na thirikari nene na mbeca ici irĩ nĩ ciagairwo mbeca ici rĩu nĩ ndivũu cithi ya gwĩka ũndũ ndagĩtarĩ aronekana ũthuthuria ũmwe ũrekĩtwo rĩ wa moimĩrĩra maya rĩ nĩ ona ũhoro ingĩ nginya corruption ona ũhoro ingĩ ungumania ona corruption ona corruption tukarora nĩ ha tũkarora nĩ ha thirikari ĩtathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire niĩ nĩ ndacemanirie nginya na anene aya a thĩinĩ wa union ya marigitarĩ no kaigua marauga atĩrĩrĩ atĩ mũcara mũno wanjirũ ĩ ta nginya condition cia wĩra ũrĩa tũraruta ngĩcemania ndagĩtarĩ ũmwe wanyĩrĩ wanjĩraga atĩrĩrĩ gwitũ thibitarĩ rĩ nginya karatathi karĩa gagũthima karĩa gathimaga ũhoro wa mũrimũ wa mũkingo gũtirĩ thibitarĩ-inĩ conditions rĩ atĩ marĩ marĩgĩtarĩ bote kĩndũ makĩambĩrĩria arĩa marĩ marĩgĩtarĩ manene na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩgĩtarĩ 70 no kaindĩ-inĩ ta matigĩtwo kenda acio angĩ mabutĩte wĩra nĩ kũiga ngoro nĩ wĩra ũrĩa nĩ ũrĩa conditions cia thibitarĩ ihana na kwoguo magatiga wĩra magatigwo marĩ andũ kenda akanjĩra niĩ ndiĩ ndathiĩ rũtha ona thaa ici tũgomete rĩ niĩ ndiĩ na thĩna tondũ rĩrĩ mũcara wakwa ũikaraga ona mĩeri ĩna kana ĩtano itarĩ ndarĩhwo kwoguo na thaa ici ingĩkorwo itarĩ wĩra rĩ ti ũndũ mũnene rĩu rĩ nĩ thirikari nene ĩkwĩrĩte kana nĩ thirikari ya kaunti nĩ twanengerie thirikari cia kaunti wĩra wa kũrora marĩgĩtarĩ na makĩnegena mũno makiuga thirikari nene ĩrenda kũhĩmbĩria wĩra wao na makiuga nĩ capable kũruta wĩra ũcio kahinda-inĩ gaka tondũ nĩ maremetwo nĩkĩ gĩtũmĩte magavana makiri nĩ tondũ wa ũhoro wa ũhoro wa mũgomo warĩ marĩgĩtarĩ atĩ tũrarorwo mairu na mũndũ ũgwĩtwo mũragũri I blame na niĩ no njuge nĩ ngũ blame mairu na mũragũri ona nĩ gwĩtĩkĩra ũkamba kwenigĩnji marĩgĩtarĩ in the first place othe mangĩatũmirwo o marĩgĩtarĩ thiĩ kaunti yanyu mũthiĩ na gavana wanyu na mere ndagĩtarĩ atũkwenda kũthiĩ nao nĩ ndagĩtarĩ akinya tũgakorwo tũtiraira Kenyans manogetio nĩ thirikari ya Jubilee nĩ tondũ twĩna levels nyingĩ cia thirikari na rĩu tũra blame maũndũ mothe na thirikari ya Jubilee no reke mũndũ ũrĩa tĩkĩrĩte nĩ tũkorwo tũgĩcokereria hanini ndagĩtarĩ waigua mĩari ĩyo rĩ ndĩrerwo arĩa mwathomaga nao ngwĩciria nowe mũtigaru Kenya aingĩ ao mathiĩte nja ĩtagwo brain drain ũkĩrora moimĩrĩra macio twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ ta ndagĩtarĩ no thomete
wikite dental surgery ni ile kweyo dental surgery yes figure si sio kwa hiyo no unyitanira na chiyo ate mwerekera wa thirikari ndwathira kwa giri Kenya be juge no jete kanie na maumira macio to kwira go statistics don't lie na gweciria kiria gitumite a Kenya maiguo guo ni gutum ni tondu thirikari ito na to thirikari no ya Jubilee it has been a habit ya thirikari gukorwo itari jehokeko sat that marekira agreement na andu for political mileage na ni ukoraga oko ni ni agreement ta ici ciikira na gibona na ruti ya wira ukoraga most of the time ciikira na gibona hindi ya githurano na thirikari ikoragwo igikira agreement icio ogetha uhoro ucio weherere metha iguru kogwo mathina maya mothe turona ma ndagitari tukona ma lecturers arema korogo magekira agreement matako mena meciria ma kuigana mona ni kuhenyu marahe niguo ndauga atiriri foroini yuri ni tuonete thirikari kwaga kwihokeka tondu okorwo ni ta gwarereria muno uhoro wa mugomo wa madagitari ona uhoro wa nurses ona tutana thikura ihu nurses rira maiguthanire na governors ri uhoro wa macoke wira to twagomanire na uri macoka wira ri mweri umwe na ndwathirire matacokete ningi kugoma tondu mekiranire agreement na thirikari na makiguanira o magicoka wira no thirikari ndiekire ati ndiahingiri uhoro cia kaunti kana cia karerani thirikari rekinge kwire na turi athomu na akenya makwenda mamenye uguo we only have one unitary state tutikoragwo twina mabururi 47 tukoragwo na bururi uyu umwe na ni thirikari ya kenya so all the other are counties na njiguanire na maito wa kaunti haha uguo arauga uhoro wa working condition na mathina mothe ma ndagitari no kwi handu atana ariama tondu thirikari yaktaga on kindu twitaga perpetual succession kumaanisha tariu umuthi ngituika president rucio nyume Sabina Chege atuike niwe kuingira president ndangiuga ati maundu maria mothe ndekite matikuhingio kana agreement iria ciothe twikite citikuhingio tondu ithui kana aria maraingira political office tamu yao yathiraga after 5 years na kuri andu metagwo civil servants and one of the civil servants is the PS na PS he is the accounting officer of a state department kogwo office yake ti political whether thirikari imwe ni uma wathani-ini engira thirikari-ini aiko PS as the accounting officer of the state ni ekirite agreement gutiri hindi thirikari ino ingiroka ingiuga ati ndigwitikira uhoro ucio tondu bururi wathanagwo na kindu gitagwo perpetual succession tondu ni wega tumenye atiriri agreement iyo ri kuringana haria tukinyite kahinda-ini gakari PS ucio watuika ni asainire na ndari obici na hau niho kiuria kiri yari ligo na ndiari ligo rekinde ndimutarerie uhoro wa CBA CBA no ri yambiriirie ri korwo no muririkane twari na mugomo 2011 ngiri igiri na ikumi na umwe December 5th tugithie mugomo etagwo Linda Afya to twarutete rietwa riu hindi ya twathia kuri Al-Shabab Linda Inch so sisi tulikuwa na Linda Afya twathi mugomo ri na wari mugomo ini twari mugomo na hindi iyo twari mugomo ndari mugomo ini ona nio ndari ko ndwarikitie cukuru ndarikitie cukuru na hindi ya Linda Afya ri tugaga atiriri turenda environment ya ndagitari ya kurutira wira ituike improved okay na tukiuga atiriri we are fighting for the rights of the patient no kindu kimwe andu magirwo ni kumenya gutire right cia ndagitari na right cia murwaru ciothe cikorwo cihoretie njohero tondu ndagitari angikorwo ni e comfortable ona murwaru no gwika atia no ako benefit ndagitari athomeire gutibu murwaru kuthondeka murwaru na facilities ndangiruta wira atari na ndawa ndangiruta wira atari na indo cia gwika surgery ndangiruta wira environment yake itari njega riu twathi mugomo-ini ri na hindi iyo our president our dear president was the finance minister after 2 weeks in good faith tukiuga atiriri ithui nitugucoka wira na president the then finance minister agitwira atiriri cokai wira i nigetha twariririe uhoro wa agreement ino igwitwo CBA within 90 days ri tukorwo twarikia mohoro maya meke atia
tukigeithe to tutigithomeire o dagitari nigetha tukithiage migomori tuthomeire guko tukithondeka rwaru ri tugucoka wira tuhe thirikari kahinda ga gwika atia Michael Jengari muthuri ucio murigaing'ira ke tutarichard ri akoragwo thiini wa wathani wa county government ya Nakuru ya Nakuru na ndona tuta agetumatuma aratumatuma ni uhoro uria arenda gutwihaha riria ndaigua mweciimiwa na wa county ya Murang'a agitucokereria maundu mothe ati ni county ni county ni county no ni ngucokia kiri tu no riria wangweta haha ati andu 49% matiretikaniria na uria bururi urathii no nginyagia twambe tumenye ati kiuria giki ona kingiuria Amerika umuthi uyu na mama igu othe tugaga turenda gutuika ta mabururi maria mathiite na mbere ta Amerika kana Europe ungithiuria kiuria kiu Amerika still ona no make muno ugikora ni andu 60 mataretikaniria na uria bururi wao urathi na mbere kiuria giki umuthi korwo mundu no atwitikirie tuthie matuini kuria twiragwo andu ni makua magathi na tukiria thikavu ri othe aria makuite na magathi ku meke research teno no wite kaniria ona ku maraika makiuga atiriri ona ri maybe 50% matirate kania na uria thamaki wa matuini uratwarithio kugurega ni ri mundu kiumbere gutiri hindi mundu kiumbe akaiganira na nikuigua mwini umwe njiguga wainire mugithi aigaga atiriri angigia ndegeri angigia meri akenda ndege umuthi uyu ona maundu maria mangi mothe turaiga tuhingirio ugitiri tuhingirio mathibitari no ukuona andu makienda maundu mangi manena nene no ukuona andu riu makiuga ihi ona bara ici riu twinacio ri tutirenda ciarami turenda cia ngoroba koguo andu matingiiganira kuringana na uria ndagitari na mweshimi wa Sabina aiga uhoro wa madagitari bururi uyu riu ni ukinyite handu ti ati madagitari ati ni mbeca marenda madagitari riu mahuanite atumia ta gwitu gicagi aria maigaga ndirenda guthondekwo njuiri ta ng'ania ndirenda kugia na burana thaka ta ng'ania riu madagitari bururi uyu riu haria tukinyite ri ni ati ti ati ni mbeca marenda muno ni marerora na aria angi makiuga atiriri uyu ni MCA ta riu ngirora muno ndagitari riria rothe urona makiaria moigaga atiriri uyu ni MCA na makaiga ati ihi ni mugu form 4 uyu ni mweshimi wa ta Sabina ni mbeca cigana ararihwo na ndagitari akeyuria atiriri angikorwo ni turahota kuriha mweshimi wa milioni imwe na ringi makaiga mweshimi wa ucio ri kiria riri ringi no kurahotire kuhoya no ndagitari akerora akaiga atiriri githomo kiria athomete ta riu kurikia university ndagitari ni 2.4 million guthoma rikie tiga riu kwamba kugia a form 4 riu ndagitari akanjia kwiyuria atiriri angikorwo ni turahota ku afford kuriha andu a d minus kuriha andu a c minus kuriha andu a e 1 million per month kuga kanjia gwicokia koguo nie na niguo ndari muthomu ri ona ni ninjagirwo kuriha 1 million no umuthi uyu angikorwo tutiguka na style njega ya kuga atiriri taru mabururi maria mangi mathiite na mbere ni ukuona ati maigaga atiriri president agirwo gukorwo na mucara times maybe 200 ya the minimum wage koguo president angienda kwiongerera mucara ri no nginyagia ahakikishe mundu uria wi the minimum wage taru minimum wage umuthi uyu bururi uyu ri ni 11,000 riu tungikorwo na watho nigetha abunge menda kwiongerera mucara makamba kuongerera mundu uria wi thi tutigukorwo na migomo ino tondu nao arimu ri onao maraiga ihi angikorwo aria murahota kumahe ri koguo na ithe no tuheo lecturers na ni professors ri ni maraiga ihi angikorwo ni muhotete kuhea yari ona ithue ni tuheo ucio niguo thina uria wi guku bururi ngucia no nyongerere nduge tanoka kuri we ri mwesimu tronire nginya marecturers maroiga uria wina mucara munini ayo 300,000 no uria ukurihwo ugoro thiini wa university arihwo 1.5 million nie ngwenda kuagree so much na Tita Richard njuge that thiina uria wi bururi uyu is a social problem that requires a social solution
number one ni wati na muki alio horo haha wa CBA na adui kaito tagisho kari kala countries idhiyaga modu wakari on per hour worked you clock in you are paid yetoishi ya mshara wa mshara wa mulika wa tika wa shuri hotili na agreement ishi ya trade union na adui ni is our own problem todo umuze bwana deita na ugureo ado matimenyaga ate burden eno ishoka he mwana nchi oshio murwaru oshio raku why no ya murihi magoti dagitari sheti ya 300% increase murigo oshio oshoko odhiyo roki oshoke he modu ori ori haigoti wajiko mami wanyu na anybody o mwadhiri ukaro wa dagitari ya kuwe ya nima reagiru ne kuruho ya gato ni mudhomu no agashoka akari ganiru ona musharo oshio retio yukaira tabula musharo oshio washoka kuri hitri Number two, gashoka geuria atiriri. Hedia uko nado maikuwa mirieta tuuri. Ukimenya gari ya muwadha umana wa matagiri gita muduri. Ukimenya ado kari ya dhani hiriri. Na niyo heto 40% hiri. Kayo tagetuika mudu uwe na mugi. Ogu odho mete. Omu from known to unknown. Mudu wa menya gari ya ari, adhiye a progressed hari ya radhi. Ugedo, uwa mayu ikumi, uwa bila ikinyari mu. Heo thing, goda kuria bito moigati tuna 49% aria marega ni turathie wega 57% ni turathie uru 57% ni turathie wega hi ona dia kemaka todo 49% is a very high score all over the United States of America oria ka tram ya rekirega ni guthuru ndonge ona more than 30% murata toana tuka go ngoi e murata go tram tano tuka go ngoi to dino amushie ogoria kana ka nyina ni mweka kage kwira ti mweka uria kongire na uria ukarugagira na akahurira ngu ogoria muthaya ni mwongoria ucio ni jo hinde mu mundu mu to thita muhoya turi anini akoria ngai kai utage kiura mami na baba nyoya maturi so ibi kwa kitu aku hari ato kinyete fori o wito to kigire na statistics kan twari ya kato twari kongera thirikari ona ongera dagitari mishara ri tukuru ene me ka ga ni mathio ega rucio ri thigari ya ngono cia mbiririe okere twambirie na arimu muthenya ucio ngiri twambirie nginya na everybody wona twathi ugufuri witu ri wona wari ha mishare no ri wahuru igotu ongero PS1 na mauti maria mangi ukona andu othe ni makaraka ni makaraka kogu thena witu ri ni kara uri twathi ruka no in economics yani wewe kuna tutunganaga eh mono ndoka kwa hiyo ndugu sema nafu no no sustain with you will it is actually ati demure for you vito trata go correct 1.5 trillion na budget ito ni about 2.6 trillion trata get go correct 1.7 trillion kuma kwa magoti mara tuhurago billion magana kenda approximately trata go koba na aja na koba kwa bururi tuongerera total ina tuke supplementary budget na tuwa provide no tuigwe na dagitari na tumuongerere besha isho marega na gatha ndu itu matige guthene ka tuita thirikari ni daika ya mudia turishoka kuriwe kogo go sustain high wage bill ni disaster ya fuli witu kaka joke hari kedu kege kemwe go kogeto ni ke on statistics iti kwa go iki represent the real world situation ni odo odo mwe maudu marea marorago ti marea meketo na mugikuyu ataraga maimu ndari hindi ataraga maheo na koguo bururi uyu ni wonekanaga roho othe ni wa mugikuyu mataraga maimu matiagwo ki matiagwo maheo na wa muthia gatibe no twi nayo ni ma ni tukwenda turikia guthurana ni ni ngaiga ngoo ni ngacoka mbunge ni nga pass motion ya kuga atiriri ni ngatwara a bill ya kuga atiriri tucoke referendum tukorekti gatibe no itu nigetha mathina ta maya mathire once and for all independent commission KSRC National Commission EACC maudu maa mwodha ni mwumarete confusion
the judiciary mako hamuthamaki agika ati onoda kire nituguka nituguka tondu ariri o tukuga tukuga ati maundu maya ni mohete muthamaki ri kana makoha bururi kana makoha ari ange e ari meiturwaini o ithwe no ithwe twathire tukuga ati gativa na injo ni otukwe tukwenda na iko kuga gakiyoha ri niko koyo ri akari kukire wada na wa mugongo na joria tereri joria tereri juge furori oyo ti besa tukoro twagite furori oyo na besa nyingi muno what he lack is proper management of the public resources na jokere ole ugire uhoro wa this is a social problem na ne de no guthi na mbere tungiaga gwicire tuthita furori koro twi furori utahuthagira kiria twita meritocracy okay koti hobagira yame no ko deje ko ke meritocracy ne kuga neta koti hobagira meritocracy ko reward workers of the government koti hobagira yo ke amodo koti hobagira todo o ko neta job group iria to hobagira fururi yo ani ogwe te kanya nani iduo de kuma da getari ginya witchcraft kana o othe makome kiretwo group minimu gikafu kemwe gikafu kemwe we dagitari we mwalimu we tugekirwo gikafu kemwe na wira wa dagitari ni different na wa mwalimu wira wa dagitari ni different na wa mp ni different so basically current job classification is totally outdated na eyo niyo kwabia yambiririe kuriviwo nigetha tukorwo twina professional clustering professional clustering tukauga ndagĩtarĩ rĩ maheo job group tondũ marutaga wĩra ũmwe rĩ maheo job group ya kana magredwo marĩ mandagĩtarĩ okorwo nĩ arimũndagĩtarĩ kwĩna mũndũ ũngĩkũũria atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ university ya Nairobi rĩ nĩwe mũcara wa ndagĩtarĩ na ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma noe kicara wa MCA kana wakanjuro ria wari ku kana muteti na ni goria tere does it make sense na ni gwedo shoki urorera uria jugire niki ginya ithwe MP ginya wa ihura na jega tukokage to agree dagitari anawari re wenda kuna mera magai komi actually it would be the best idea in fact that counties are able to kuratwika niyo marake manage health dire yani maremetwo ni uhoro wa health dire makoro maratwandika on our own terms okay such that we have a central body as doctors tukorwo tukiendia labor with counties na ndigwĩcio ona no mahota gũtwa afford so this thing that we have right now ũrĩa twandĩkagwo nĩ counties na thirikari actually it's so much cheaper for them rather than doing a contract and na tũngĩkagwoikemwmacimwasanĩkicianyu nĩ mũkoragwo mwĩ consort mũgĩthomithia westage ĩrĩa ĩkoragwo kuo nayo nĩwe gũtuĩkanĩtũgũka u tondũ twaga kũhe tuta kahinda rona ahana kũrũga mahaguoko kwĩyũria atĩrĩrĩ ndĩraheo nĩkĩreke maiko nyongerere kĩũria harĩ tuta gũtuĩkaga county magavana manengerirwo function ya devolution ya ũgima wa mwĩrĩ mwĩng'e mũkene na mwĩkena mũno mwĩcirie atĩ nĩ inyuĩ mũrĩgũraga ndawa marĩgĩtarĩ nĩ inyuĩ mũrĩandĩkaga ũrĩa mũkwenda na mwandĩkage nginya aratani wĩra ũrĩa ndutaga mũnene nĩ wa kwandĩkana na nginya mandagĩtarĩ a county ya Naikuru niĩ nĩ ndĩmandĩkaga wĩra tondũ I'm a member of the Nakuru County Public Service Board koguo ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ na mũgomo na kĩrĩa marenda
ni juwe makiria maugo dagitari alageri ya wetuera nongwa bagosho kia kiria mweshi mwa eku yete zino olea wefuru liyoyo yurika na JM JM watana kuwa na igiri yate Kenya Kenya ni furu li wa 10 million yes. beggars and 10 millionaires luka hide inega katura ali ya li na abaya millionaires hivi yete kio gerereka na yona abaya ya adhini na egazi na abere kuwa gerereka tokea li ya za ishikoro JM olea li ya miataha kuwe zaate mehituku niyara ali yomuthi niya giratu ilate liri Kenya li ina 30 millionaires and 30 million beggars besa ni kule no itogari taru ogerora budget ili ilale yoni parliament tu parliament tu budget ili ilale yoni parliament no soke weyuri ya tiriri parliament re ina arutia wira aiganate weyuri uguo o soke weyuri ya tiriri GOC how name is it for you budget allocation ya both the two houses Oshoki orore budget allocation to the Ministry of Education. Area ena arimu 300,000 teachers. Na mwamenya haha parliament ni ya buge maga na matatu. Orore budget allocation. Orore budget allocation. Era adhi parliament. Orore budget allocation. Era adhi OP. Oshoki orore budget allocation. Era adhi kwira ya wa kawaida na neo madagitari na neo alimu nio kuona pio pio orea JM aiye teme ya kakakue zate mehituku na uwa koreke kia osho kere ujokie orea dagitari aiga dagitari zina orea wei kuonea tiriri ogero omuzi hoyo ore odhiyo na dhivitari ya nyeri all the provincial general hospitals nishoshi korago na consultants uga kora hena dentist surgeon ena consultant ya mirimo yote takereu no ule wadhi ya divitari ukeru wa tiriri dagitari wa magego oneka gathazigi kano ukeru wa tiriri dagitari wa maido oneka kakuraigi nikuwa nani ya tiriri we adikito kumtaka wira litari mweliki no ugevye fairo inaishi ya ziri kaliri mudeo agiri ukoro full time kumaru ushini jina huwaizi kuku kuligana na besa ili ya marahari huwodhaishi onanenyi igi kukira wiro ya matulitagira todo marihago full time no marutaga wira part time ketabe tuwe kuma kwe mama county mama county no hafi kiridia ya kapi ukaiguate na nidreigwa ni mwenda kuyogera kamusara mwanya abe kwa begoderia hau na juge adwegi muno ni makoro makirota parliament muno na kuwa parliament mehete mishara na mweshimu wa kiko todwe dhidi wa budget nuwa kuhe the exact figures reshi parliament kogo mudu uto tutenda na hea na uhoro wa makuga ati parliament hiyo ina budget inene mechea wa githomo tuwele makiria adorema mafandeto wakana budget ina nele dia wigithomo almost 25% of the national budget edi ya wigithomo kogo kuga ni parliament ina besa nyingi na githomo githi ina besa haudonari ya uhoro wa ma wakeri nyeda vikirigia toko ragia niki kiratuma akenya maigo matiga neire na toba tuwa shoki ya tunga atiriri mutiri hede adu magigani ya tuta niatula ona iguru hau haiguru dinete kia munu wate adu wakona kwa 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 iguru wako wakona wakwega munu kwa adu munu mataraga maumo noti maheo na wadaga kuhulia shuria na hii dagetari nukura turagu tidika munu noti dagetari nukura turagu tidika munu niki getu maga agiri mipini igi shidode kuwa hede ya kula adio idurano tukishoka kwa nila tukiwane tuwa hemiri yori niki getu maga ati onaidua aruti ya wira tutengiraga udhodeka angirimiti ya kura adidura tono huu nilamenya niko nitadhirikari yogigo tono huu nilamena waka kuheri nandika kuhikula nwanyita leta kuhulia kiureke wakeri marigitari kahide inegakari ni mwari ya maudu maijimuno mago mete todo wako waka mesharai kana mago mete todo mwere dagosho kiyo wadha nine wa national government mwome county kiuri kiyo kira kikito nuku yuria waka tatu tugira nedhirikari ratu kaduti itawira wega nedhirikari itawira wega kana ni mahi nyama ya maigi tuwe na madhirikari
twina thirikari ya nene na thirikari ya county tondu ni wega turore haria gwirago urute muigwa na mahira no tutige kuhura kironda oha iguru turore haria thinori mwecimo ni guhorwa referendum to acoka na undu wa mbere tungicoka na ni kuheria ta kindu ta senate tondu tugithi mafuri maria mangiri urathi gukora atiriri ona kenya ru kaigira ka senate tongo ni gitwa tongo ni gitwa thondekete kwa thondekete katiba gaka na watho na uriu magihitukia ri no nginya uke mbunge naguo mbunge tugire twetikira kana nitware kana nitwarega ukona tari gasi irathi ikina gwo gicoka gugu na twina mbeca nyingi muno to the thing wa seni kiuria kinene turathire kundu ta Canada turakora ati kou ri maikore tura seni na nihindi marenda kweherio maturia tiri you are the first country kana mwe bururi wa mbere kuona marenda kurehe seni rithia mabururi maria mongo marauma ki uhoro wa seni tondu ni uhoro wa gucoka ona tari uhoro wa seni tozi uria mathuragwo ri o mabururi maria mena seni MCAs madhi thiini wa county government ciao ni hau niho mathuraga senator wao koguo senator ti uria turajiruka kairiri gaka magicaria kura ati matuike ni matuika members of parliament ni thiini wa county tondu marathi present county senator da representaga andu senator arepresentaga an institution itagwo county na nikio nginya riria gwikagio kura thiini wa senate kura ikoragwo imwe pa county koguo no nginya tucoke baranginyu tuuria atiriri hatwatiriri kinya ta bururi nituga yes twi bururi wa kwienda na uhoro wa migo mwena uroka tuigwa arimu nginya lecturers ona ni marauga urauga kario nie ino ni ndienda kuhana na uria ungi tuuria atiriri hau tuga tu clock in ri turute wastage ri tugwitikira ta marigitari ni tugwitikira ndahe wira ni thirikari ndio ukorwo na ndina clinic ati thirikari ni rathi hamwe mugima no thiaga wira thiku inya hemweri na ngacoka ngane na mulongo ga MC ni areka ati kana ni areka undu uria ungi tutige kwirora twambe tuge atiriri ni tuga twina ma twina haki na njuria atiri ndagitari mukigo ma mweri umwe gathirari mweri wa keri ugithirari mweri wa gatatu gathirari na andu ni gukua marakua ri atumia maraherwo ciana mikira-ini ya barari magathii thigitari mutumia ukaigua ni akuire tondu ndari na mundu wa kumuthinja ri ona ungikaheo milioni cigana ri icio ni mbeca cia kirathimo kana cia kirumu na njuria atiriri tungira mabururi maria mangiri ni kugwa magwo biu ngai akuhete wira ati tondu ni urenda mbeca ukagwa mathii ukehera wira-ini andu ni magomagana mathaa andu ni mathiaga go slow no no utiganirie biu utiganirie andu magikua na maitho maku ukionaga o mundu witu athire kuna ni kio riria tugohoro wa reform cia githomo ri turoga bururi wa Kenya kiria twagite ni kindu gitagwo values na uhoro wa o mundu hatire orona hanini twina ndagitari no ti ndari ndagitari tondu we niendete gucamba kana guthondeka no ni tondu we nierenda mbeca na mbeca cia ngari nikio uthia rimwe ugakora ati umuthi no thiu kuri ndagitari ni mwana wako urathondeka no ina tumenya mutwa maitho utwa matu ni andikiriria music na rio wiraini na rwanda iyo ni criminal no nyita hena maundu kukada na maiko ona tare gicokagia ri kwina kaundu kamwe gatwikaga atiriri andu a private andu aria a private sector thiini wa health sector nio maracocera muno mugomo tondu ati matikoragwo na marigitari ao nikio kuratwika muthiaga thibitari muthenya umwe tondu thiku ici ingi ri wi thibitari x iwe ngi wi y iwe ngi wi z rĩu atĩ matingĩenda mũrĩ hwoe kana mũikare thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ tondũ nĩ mekwaga marĩgĩtarĩ ngwĩciria no njĩtĩkanie nawe na mũgomo ũyũ wa madagĩtarĩ ngwĩciria ona maitũ wa kauntĩ haha nĩ arehe ngĩcanini tondũ akĩambĩrĩria ũgire wega atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ matinathiĩ mũgomo nĩ ũndũ wa mbeca na atũtarĩrie wega ndagĩtarĩ wa Nyĩrĩ ũrĩa amwĩrire ũrĩa thĩnĩkaga nginya akĩruta wĩra wake na ũrĩa madagĩtarĩ maumĩte ũhoro wake ũhoro wa mũgomo kwambĩrĩria nĩ ndĩroka hau ũhoro wa kuga mũgomo atĩ ũyũ twambĩrĩirie ũhoro wa nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka na mbere reki nyambe ndarĩrie na mũhe ndagĩka ithano tu tabarathi ndagĩka ithano inini tu ndarĩrie ũrĩa mũgomo ũyũ wambĩrĩirie ndauga twambĩrĩirie 2011 tũgĩthiĩ mũgomo na we were very categorical tũkiuga atĩrĩrĩ tũrenda environment ya ndagĩtarĩ ya kũruta wĩra ĩkorwo ĩ improve gũkorwo kwĩna ndawa gũkorwo kwĩna facilities iria cirahitajika tũgĩcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ cokai wĩra twarĩrĩrie ũhoro wa CBA twaiguithanĩria rĩ nĩgetha tũhote gwĩka atĩ kũhingia maũndũ macio mothe mũrehe tũgĩthiĩ wĩra tũgĩcoka wĩra kwa mweri 15 December 2011 na union that is the Kenya Medical Practitioners and Pharmacists and Dentists Union KMPDU magĩthiĩ magĩikara thĩ na thirikari
kore 2011 okay makiabereria kwarereria uhoro wa CBA na CBA no ti uhoro wa misara ne go dadari ri ga muno actually uhoro wa misara ni appendix na appendix uvaga ni attachment to a document negotiations kore April 2020 tukabereria kwarereria uhoro wa CBA CBA no rarereria uhoro wa work environment rarereria uhoro wa discipline ya madagitari rarereria uhoro wa misara ya madagitari rarereria uhoro wa equipment na dawa dagitari na ministry of health my career for 18 months makerereria uhoro wa CBA hedio no turaruta wira okay kore mweli 17 mweli wa gatandatu mwaka wa 2013 nima akoretwo maiguithaniria makiuguithaniria makiuga atiriri ithue thutha wa ikara thi mieri yothe nituiguithaniria na twina document ino iria turona iku address mathina maria mothe magikorwo meho thiini wa health na magisainanira na yasainiwo ni mundu ugwitwo Mark Bor uria wari PS na clarify njuge atiriri hindi ciothe onawe ukiuma office ona ungihurwo transfer ume office yaku utwarwo office ingiri ndumaga o ũguo kwĩ mawĩra marĩa wambĩrĩirie na nĩ ugaga atĩrĩrĩ mawĩra maya-rĩ kamũira thiĩte-rĩ ndingĩenda gũtiga ofici yakwa ĩhana o ũrĩa ĩhana nĩ ngũbatara ngetĩkia atĩrĩrĩ nĩ weka wega waria ũhoro wa Mark Bor na nĩ weka wega waguo Mark Bor atĩ nĩ you know ni atiririe wira na ni asainire reke tuigue uria Mark Bor augire the only the way to deal with this part that in good faith and very honestly this document was meant to be a template for finalization of a document that would be signed by the Ministry of Health so it is just a fact that we were only owning what we had negotiated and what had been agreed up to that point. But this was a document in progress. It was a document being finalized. Ũcio nĩ Mark Bor na Mark Bor arauga atĩrĩrĩ atĩ document ĩno-rĩ yarĩ work in progress atĩ nĩ wĩra nĩ template yarĩ rĩrĩ nĩ ta ũrĩa tũkaga tũkandĩka haha ũkandĩka ũkauga atĩrĩrĩ tũngĩkanaiguanĩra mũthenya ũmwe-rĩ maya nĩmo maũndũ marĩa tũkenda kĩnjoki kĩũria kĩu na njũria atĩrĩrĩ nĩ igana haha monete CBA ĩyo Good. Is it written anywhere a template? It's written the agreement between the government of Kenya and Kenya Medical Practitioners. It is not a template. It is not a template. Tondũ wa mbere-rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo niĩ ti niĩ women rep wa Mũrang'a no atĩ tũrĩhe mũndũ ũngĩroka commit kaũntĩ ya Mũrang'a na caine angĩkorwo ndirĩ wobici ndirĩ rũtha rwa gũcaina document ĩtarĩ wobici ĩyo ona ongorwo nĩ wĩra wathiĩ na mbere ũmũthĩ ongorwo ndĩrauma wobici mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ ndingĩcoka caine document ũguo nĩ iligo na ndũngĩtwĩra atĩrĩrĩ That Mark Bor ni asainire document. Na nĩkĩo marathiĩ makĩra andũ atĩrĩrĩ ithuĩ ona kĩrĩa tũreka rĩ ti mũcara tũrenda nĩ kũmũtetera inyuĩ nĩgetha ũguo nĩguo mũraiga no ũngĩrora no nĩ atĩ thukuru he kanyamũ twĩtaga LCM the bottom line ya maũndũ mau mothe anga tũrenda mwakĩrwo anga 5-star hospital woke nginya ũgekagwo massage nĩguo mũrera andũ no the bottom line kĩrĩa mũhigirie na gũkũ nĩ mũcara na niĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ leave alone the collective bargain agreement yo muraiga umuthi uyu unge compare mushara ya dagitari urarutira wira thirikari na mushara wa dagitari the same graduate the private
umuthi uyu mushara wa dagitari wa thirikari eiguru kukira mundu wa private reke ndiki reke ndiki tu nie ne nie nie de na payroll ya madagitari so kiria ndira igari timahedi ugawe ne wandi ne ne wandi nani de dagitari ndio mwani tu umuthi uyu kiria dagitari maroria ni atiriri ungirora tondu thirikari mundu arihagwo mushara kuringana na jobu ogara ru dagitari ri bere ori intern he job group ri ara igiraga nayo ai ma university ugo apostle ni mareda job group we ori ithie to m ate okimo wo university we intern o he job group m ni mareda dagitari ari age ma move to t na t ni mushara tawa inspector general deputy inspector general of this country is at job group t Arachi is at job group T and Kaindi the other one is in job group T. Rumara iga atiriri ona ithuire na all the CECs in the county may job group T. Rum tukoria atiriri akorwo mwena fata wa muke a ogwo muraiga na ni urona piu piu ino job group T de gihote kana ni gujugire bere piu daiga atiriri kiria mareka ri ni gwithima na ngi makaiga ngikorwo ni mutete kuri haya mbeca cigana ona ri ona ithuiri undu uri ungiri about the agreement about the agreement the kadeki na agreement about agreement when uwe dagitani ni uwe wega piu ungifunga mubira firigi ihuhe ona umifungite classic ya tia ndingitarwo ndiguwe ri urenda macbor document macbor asa ithire aimite wabici e accept as a document no macbor macbor ndingitarwo maheni please ekitok tige tu ha tafarena na yato kemuri na ni komuri kama uyu na ne ku educate to educate mwingi na yure ri atoka haha to re professionals to ga tuika a komisi de mwigeri that is very wrong cause here agia horo wa ali who is a PS akorogo ya accounting officer of a state department eyo to tira PS na cabinet secretary there are two different people because a PS is actually a civil servant and that's why yes more sign and APS APS and let me finish to an etia backbone I can't as I nari and labor relations act article 60 quicker do yetago after mo agree oro as CBA the employer is the one who's supposed to register the CBA in 14 days igediwe dirikari handu ha dirikari mu tugediwe dirikari tukimera atiriri riu ri CBA no mwakuregister na ithu tondu tutire na hujo ri murenda ati mukwenda ati kwi handu mutaiane ri ndio rauga dirikari ri no mwathira kyo ni wathira kore council of governors hebe only after devolution tuke involve attorney general's office tuke involve the ministry of health tuke involve SRC and that meeting actually was conducted on 27th Mweru wa ikomino omu 2014. That is 1 year after the CBA had been signed. CBA na adwasi yo there. Council of Governor, everybody. Maikarale makibatere. Maikarale musamani yosu wa ilaki wa like origins. Mweru wa kinyaya sa harisire. You know ni kemeratere in good faith. Is there anything about this CBA that you don't want? Na maikarale makibatere. CBA no lejagai ona agiro ni kuregisto. Na makiwithane and the minutes are there. The minutes are there. Makibatere within 28 days. CBA no agiro ni kuregisto. Na ya kuregisto no jotu wadhi igoti. Na hane ha do matamenda. Tu wadhi igoti ni tuge igoti ya Justice Monica Mbaru. Okay? Na tuge kesi na Council of Governors and all the other bodies SRC included. Na kwe mweli
kuna mwaka wa 2016 October ruling yake kwa ruling yake kwa number 1 that CBA is legal and na automatic mole mara uho horo wa succession na horo wa MacBook. The court addressed itself to that matter. Ne kiuga that is an issue. He got to kiuga hatiyo. Ne kiuga wote the hede mo kiuga mo atene mo koroga CBA. Todo makboro. Those are just technicalities. Na justice Monica Mbarwa kiuga tere. There is an intention, a deliberate action. Ya dirikari go frustrate madagitari. Na kehe ana ruling na kiuga tere. Within 90 days. Agi koro dirikari kwe hardware iwo ne ahinyirejo CBA ne no malaria ri maika ya na madagetare ona mo chimo toko kuria kire kina jire hano muigwa macho ne mateta yes ugirona uri agwathire hede ya Arab Spring yes na muridhi wa dirikari migomo eno hitugetire haithare ri maiko hitugetire haithare to tigetie da migomo eno ego tikajibiria kwa bere na wa bere na ore akuri yate aditru muhigite muno ni agweta muno maundu mothi igoti ni mothi igoti ni o inyu muwe mushokaira murare No, ona perpetual growth ya mishara 40% ni reasonable na madagitari demereo ogea kakogitero ni thirikari wage ukoro wina furuli urako farafara na maria magi we suffer a taking yodo wogu wole the law was made for man not man for the law yes kodeari ya dagitari jimera atiriri jesu wagi ukadagi keno kana agi ya ukadagi teno wogi kona zina mwijumu environment ya dawa marari gari is an environment maroki da kuri puare utoni hidi asia no ya environment maroki da tu ya tere ohoro wa 2011 na hebi atoko eta na 2011 ni na maje imedire adwa kenya muririkane moi ni akiruo pressure teno in the year 2007 leo dwali mu the retired teachers of 2007 1997 to 2000 something na million 42 sherehi magoti a Kenya lego di down todo moi asainre akiwa do mogro mishara no madagitari marekera pressure no todo hito gedie muno tone politics tesi okire no tutikire no de mwereo adora ma okur murigo no ake a Kenya inyo na inyo ne muri kane atereere amaudo ni mere muri kane maudo maya ogwo mureka na ivyo ni tokwira ndo itu ohoro wa migomo ene toko pressure is dikari itwetikene na nigetha tushoke turehe magoti tutigona thina ndo itumatirare ya matiranyo nawe dagitari ni ukuria nojo kogwo ri social problem wino kuriko ariri mushoke down there muge kaida kadega siasa let us stand down let us talk let us negotiate let us agree what you ore ndo itumathi na mbere gukua ri ona ithe tutigukena tondu tukuwa na itani wa maraturagira ndu tu thitigwo problem no yote dikari ri dikari itore ni rageria na bottom line twarie tuiguane dikari ito ni rageria no madagitari geria makeria tondu after all no yote twere ha atrere tutanoka kwa mama county twabe tulidikane to madagitari tu ni mego moine to madagitari mona to madagitari to tiate dagitari ha no buri fere ha no ru ohoro okireire to dagitari to madagitari beke ni mego mo na ni hau ni to ko to kele redia idare re regire guka no to abetu ngi kuma kwa mama county mama county no have kele dio horo sio yo ha dagitari no igwa ni ago dagitari ogo sokeria sio ya sio na to de mushiarire na netoru ndathikiriria wegare wabredia wega na ndauga marigitari maguoro working conditions na maundu maria mangi na kithiururi kigiothe kirokari onauga mathi igoti-ini ri mari na council of governors
kahinda ini gakari uhoro ucokeririo thirikari nene ya bururi o haria turamenya una ria tutarie auga by 2014 ni makorwo madivovo na nigo macokire kuria CBA ya thiri atia na ha ni ugatiri CBA no ri dia tukire legalized ko rugo ma nikio gatukire ucoka kahe handu hatho ukire ni registered okay dia registered na ikoro ti registered ri CBA no niki existaga eh agiko dia registered igoti ni daugire ugo monika mbaro ugire atiri ngeketu but it's a legal document ni mudo mwe jaji waririe na kiugo no ha tu ha tu kaliteri na ni gucira turacira ri ni moigwa ka kamutha ko kaugoka ni ari kanira ndi na tuika registered ni gwacoka ni mwacoka igotine na jaji ni acoka gutuwa gwikinya na 2016 no ri utoto 2016 within wa county government ri na gucoka ari gwabiririe ka yabiriria county government na mwandikani wa county government umwe munene ha county government mukirite muraga kwira Kenya way forward niki tondu riri ogororuga na jimwitikie na ndiramenya kana nigumwitikie tondu ni athia gicenjacenjagia ri asa rienda kuti kuria